Kumana na roboti ĩrĩ na nganja ya ũthuthuria wa kĩmathabu ma kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ Ronald Sumba nĩathanĩte maabithaa 7 bodi-inĩ ĩrĩa ĩrĩho ya ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ meyeherie nĩguo ũthuthuria wĩkwo. Osumba ũrĩa ũcukĩire maabithaa aya 7 magĩkuruhanio na ngukumio harĩ ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ ona ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ, akĩenda maabithaa 7 arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũheani wa ngombo na ũigithia o ũndũ ũmwe na mũtari mũnene wa mathabu marũgamio wĩra. Mogarũrũku harĩ maabithaa kahĩri makĩria ũramati-inĩ wa mbeca na ũheani wa ngombo. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrio ĩke ũthuthuria wayo wa kĩmathabu na ĩthuthurie maabithaa arĩa macukĩirwo ngukumio. Na mũthia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũrio athuthurie ciĩko cia wĩkinaĩ ũnyitanĩri na tũrĩa nĩme ingĩkorwo ikungĩtio nĩ maabithaa aya 7. Nĩ thikũ 4 tu President Kenyatta aruta mũkana kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana na ungumania kana ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũkuo mũrigo wake arĩ wiki hĩndĩ ya kũhĩtithia mamĩnĩsta na andĩki akaru wa gatano kiumia kĩhĩtũku na mĩatũ rĩu nĩ yambĩte gũcurũrio. You come into high office to act as guardians of public resources, doing much with as little as possible. Kenyans want to see their tax shillings being used prudently, resourcefully, and for the maximum gain for the nation. Kenyans expect a lot from you. Kila mtu atabeba msalaba yake peke yake. It is now business unusual, not business as usual. Ũyũ nĩ mwaki wa ikĩrio minista mwerũ wa ũramati wa indo cia mũingĩ Professor Margaret Kobia ona atahiũhĩtie gĩtĩ ministry-inĩ ĩno ta ũrĩa erirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thutha wake kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria wĩra wake rĩa mbere kũgenera rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ. Margaret, jipange, ndege iko pale, tunaenda kazi Naivasha. Twende. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mathĩna ta maya kũgũmĩra kĩgĩna gĩkĩ harĩa hau kabere arũgamĩrĩri anene atatũ a kĩgĩna gĩkĩ arĩa nĩ Bruce Odhiambo, Juma Mwangala na mũtigairĩ Catherine Namuye marũgamĩrĩrio nĩ ndeto ta ĩno ĩrĩa yatũmire matigithio wĩra. Mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka mũhĩtũku Juma Mwangala nĩanyitĩkanire na mahĩtia ma ũhũthĩri wa wabici ũru na kũhũrwo baini ya ciringi mirioni 1 nĩ ũndũ wa ũheani wa kandarathi ya macini cia gũtũrĩkia ngũkũ ya ciringi mirioni 208 mwaka-inĩ wa 2012. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.